of the Republic of Kenya. Yes. Ni arari rugongo over the weekend. Yarari rugongo. Yes. Kwao that is. Yes. Back to his roots. Rugongo kwao weta watia. Irunduni. Irunduni. Kuria mukothi matharaka. Yes. Ni araki rugongo araugire kiumia giathia guthie ku. Kanitha wa Oroko Church. Ni aguthoma kanitha wa hao itura. Yes. Kuri arereirwo. Yes. Kanitha wake wa kimerera. Riu ni Mother Church kana ni Father Church. Eyo ni Mother Church. Ni Oroko Church. Yes. The church of his parents. Yes. Yarakire kuria kanitha wa Methodist wa kuria gweta guthiti. Kuria mukothima. Yes. Ni ndironire mbica ikinyaga muthenya wa ira. And people quite got excited tondu ni orekuire. Yeah, of course he excited netizens. Yes. I na plado wenu taina raithi. J250. Yes. Ya milioni 22. Aye. Yeah. Kige goro. Ndire raithi. Ndire raithi. Guthie korage yaku irehera. Gutiri ati ninge ate ya mwaka muthiangu. Yaumire tene. Gitira last year. Aithingira kindu miaka iri kana etatu. Bauni na igiri. Ni aragithie nayo kanitha ekuite. Yes. The deputy president with no protocol assumedly. No security in sight. Arage kuwa guthie shashi. Yes. And his villagers are very calm. Ekuwa gandu matire maundu maingi. No, his rule of folk are very calm. Tondu arathire ona raikarire gite gia plastic. From the pictures I see here ari. Raikarire njuku. Ndona wita njuku na. Kiriguo gitagwo rugongo. Wita njuku ni. Gitagwo gite kia njuku. Ona raikarire njoma. Rugongo gitagwo gite kia njuku. Na gitikuwa uri muingi especially handu hainamu. Nikihia yake. Na kigitira-ini ni githia na andu 10. Riu ni kiarage ikarire. Kanitha wako mucii. Yes. And I insist, either they had been briefed or they are very calm. I think they are calm. Yes. Tondu riu ta gwitu ri. Munini wa bũrũri akoumĩte guto oke kanitha. Oguo tu casually. Yes. No ki atari na rangiri na managi. Yes. You see kwa andu maiko nginya mena memo. Ongianjia renji. Wakaro. Tua mahuti biũ ĩ. Na kanitha kwĩ ũhoro. Gakwĩ naki. We tuĩra ng'ombe. Kamuthi kabu aroka. Tuĩra ng'ombe tondu kamaga 10,000 muthenya. Nĩ tũrabangwo mũnene kũndũ kũrĩkũ. Mũnene ũrĩkũ? Ngũgĩkotanukĩra ciothe. Ngĩotanukĩra irigũ. Na ngũmererie. Githĩ ti umerie na kĩrĩa ũtuĩte ũke. No, these people are very calm. Andu aku ni ahoreri tondu. Araumire ngari. Aingira. Na arauma. Na rekuira nginya igoti. Yes. Arakire na rangiri. After all acio ni andu ao ni mamwe kuma tene. Yes. Ona I cannot stay calm. Wakia baba, bebe, kete baba. Githure baba. Ni weta o githure. Ritwa rake ni kithure. Ndikire ithe. Ithe na arari ku kanitha. Na ithe arari ku kanitha ucio. Yes. Na njuire ria ina ithe ri. Ti cia andu aria githua ugaga. Maintenance ni indo. Njuire yo ri. Na ni njano ri. Gikomio. No. Nĩ makomagia njuĩrĩ ũguo rĩ. Nĩ makoragwo makĩhorania cekeri. Yes. And they were very calm. No, they were very calm. Of course there have to have been some people. Kende ke baba unajua sasa umekuja.
Na leo umekuja una watu wengi. Leo yaribiwa kiswa. Na hiyo pande unaenda huko ni kwa watoto. Acha kuenda huko kuja kaa hapa karibu na sisi. Umekaa sana bila kukusoma hii kanisa. Lete nikufungulie Marko 6. Lete ni Marko 6 mkuru. Marko 6 iko baada ya Matthew. Ruka Matthew. Kuja Marko 6 kuanzia 10. Sawa Mungu, na ukumbuke nimekusaidia hapo. Kono gwituri uigire mundu wa gikiro kiu ri gutauma thoko ni gukugia thoko ya narua kwacha very fast ni turakena muno ni undu wa deputy president uria ni mwana witu gwiciarira kundu guku ni mugia ura karuheni. Thank you muno deputy president Gathaiya Dennis mwana wa mwalimu. Niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mahoeirio nene ũyũ waku. Nĩ njũĩ nĩ ũrakĩririkana Elda Makũmi. Mũgathe Gathaiya. Nĩtũkoretwo twĩna challenge, nĩ njũĩ wĩ hau nĩ ũraigua rũhuho. Nĩ mwena ũmwe kanitha ũtarĩ ndirica. Otherwise nĩtwacontainire kũrĩa rumaga rũrĩa rũingĩ. Na nĩguo mwena ũcio ũrakĩona wĩikaire ciana. Tondũ nĩcio hũthũ kĩhoma. Rĩu mũgathe Gathaiya deputy president witũ. Ũngĩkĩo ũhotithio kana twĩtĩkĩrĩke mwena ũcio tũtigĩtie ndirica 11 nĩtũgĩpurejangĩte no nĩ gũkũ tũtũhanaga na karia ũrĩa tũrakama. Majani nĩ wĩ gũkũ tũtirĩhĩtwo mwaka ũyũ. Yes. Rĩu ũngĩgĩtũbara hau na ritho rĩa tha. Na no turakĩigua kĩrĩ na empowerment. Na ciana ici nacio ũrona haha Sunday school itũ. Nĩtwakena mũno Excellency Gathaiya. Gũkũ mĩoro gũtirĩ kwauma mũndũ wa gĩkĩro kĩu. Tũkiuge thengiũ na nĩ gwĩkua. Ti atongoria aingĩ mekuaga nginya ambunge a area ici. Na kwaga kumagario nĩ arangĩri aingĩ. Na watũkenia tondũ wakuĩrĩria gatutu kandũ nĩ ũrahingahinga. Ndũgatũhe rũkũngũ. Kwa njũrũ andũ ĩrĩ lift. Yes. Nĩ kũrĩ andũ wonaga itũra-inĩ ta rĩu rũcinĩ Sunday. Kamenya outright mathiĩte kanitha. Yes. Nake mwanĩrĩra nake rĩ the liturgical MC rĩ akona copy ya memo atĩ nĩ ũkuĩte kĩ. Andũ terĩ ũguo itũra. Mũthuri tindia ritũ na ndirangu nĩ kwenda mũke haha. Nĩgetha agethie ũhoro. Yes. Ũgaika ũndũ. Inyambe njuge niĩ nĩndakuo nĩ ngari ya mũgathe. Ĩyo nĩ ndege. Ndĩretũtubatubie gacĩra gaitũ. Haha kona tu nao kaigua ta wahutia thĩ na gũtũrĩ. Yoye ngirĩte thengio mũno mũgathe Gathaiya. Na nĩtũĩ nĩ ũgũthiĩ hau hangĩ mbere ũtwathe. Onawe uga kaũndũ mothu. Reka njuge deputy president. Ti maita maingĩ mũndũ arũgamagĩrio ngari bara. Ũkĩrora thĩinĩ nĩ deputy president wĩ kũndũ kũu. Kwenderwo kuona ngari na bendera. Bendera ĩkĩriũka ũũ rĩ ndĩramĩona tondũ nĩ ndaikara mbere. Akĩnjũria ndũire atĩa. Rĩu mũgathe niĩ nĩ ndakena na ngwete tondũ rĩu inyuĩ ũrĩa nakĩmenyera mbakĩ rĩ
Ejekatia. Tiguago tiga. No le ningia. Wa kwando riganeirwo. Twari kio haria unjoire. We can't stay calm. No. We cannot. No nginya uheagwo tu maundu. Hawana hande magetuka rwimbo hau. Nekwenda please ukaige kundi kira kiuma na rwimbo rwagathaia. We are deputy president. Na mwarimu wa Sadio maharagirie. Karia murainite dinari. Ni muramenya uria mugwika kaingirane no horo ki. Omuthi. Gathaia witu tiga magendo ni wa Emmanueli. Wa Emmanueli ti wa magendo. Andu maku makiria horeri. No, we can't remain calm. Ndegwa nira mabangiire irio. Yarameteire irio mauma kanitha. Of course, yeah, you see. Na ndia nene gwake mucii. It would be quite in order. The deputy president yakirado mwaki makondo goko. No mercy. Si noma. Fire, si fire. Nara mera umanyitire mugathe Ruto. Toko gikinya baki yandi yake mugathe ndanyitire iruo ri. Mamwire akiehere. Iwezekan. Ati president hana jina kubwa huku na ni kwangu. Kama si hivyo muniambie niondoke. Noma si noma. Fire, si fire. Nagakuda na roria noma. Aca riu namenya riu kwanyu mucii hari uria andu makui na hari uria bururi ukui ku ni moine noma already ni moine noma. Fire si fire, noma si noma. Na makimera thutha kwina kaundu kuria mucii Mugatheni atubangiire thituru. Na niturorio please. Yes. Irio ni cia kuigana niturugeirwo ni mugathe andu matigathi kunana kana kwatikana raini-ini. Irio icio ciena aihuri aingi. It is not a bad thing. Mwena mutongoria ja. Na nä rä må tongoria å kinya kiwango kä u rä no athiå ke matuko maingä må no angä gathoma kanitha wakwa wa må ciä nä maå ndå gå goe na maå ndå maingä na bå rå ri må gima wa å kä handwo. So those are very rare occasions. It doesn't happen many times. Absolutely. Ona bara kusaino ba mari aciarirwo nä ithe wao nä må Kenya koguo no ta må Kenya na gå kå wathani-inä wake okire rä rĩmwe tu in the 8 years. Yes. Noma si noma. Fire si fire. Bas. Bas.